Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura tabarira ya metha ya Kagoni na ni ngikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni. Tabarira ya muthenya wa umuthi turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa property niyo AMG Realtors magikuririkania ati mari na migunda kuria mwena wa Nanyuki thini wa Nanyuki Bustani Phase 4 ici ni broti cia 50 by 100 na wina offer uraheo cash offer ya ciringi 200,000 tu wigire na mweke wa kwigwatira a piece of Nanyuki. Ndugitikire kwaraniria na Martina na Benweri hahai ni undu wohoro makiria oringi ngikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi methaini ni muiretu mutumia we hau uguo aranjira ndendete gukua handbag tondu akua handbag ni aturagwo ni kiande muno hau agucuritie handbag kuguo we athiaga tu aikitie indo ciake muhuko na gitumi kia aturwo ni kiande aratura na murimu utoikaine muno gatagati-ini gaitu murimu uikaine ta lupus na marigitari makauga uyu ni murimu uranyita andu aingi muno no andu makaga kumenya kana na marigitari makaremwo ni ku diagnose na ihenya na koguo mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi aguciana ithu rugano rwake rwa gutura na murimu wa lupus hihi agiguteithiriria we urore ungikorwo ri murwaru urore could it be one of the pointers ukujitikiria nyite ugeni Mercy Wangari. Karibu sana Mercy. Asante. Ni ngatho ni gwitikira guka haha metha-ini na gwitikira kwaraniria na ithui. Mercy, mbere ya twambiriirie iguru rigie ndwari yaku no twambe kwenda kumenya Mercy aumite kuturona urio mwiritu munini muno. Njitagwo Mercy Wangari nyumite Ndenderu njiarirwo Kinangofu. Aha. Ugoka guikara Ndenderu. Mercy is a mother? Yeah. Wa mtoto mmoja. Okay. Karibu sana Mercy haha metha-ini na ni wega ni gwitikira kwaraniria na ithui. Utukiaria nawe wanjirire ni uratura na murimu wa lupus hihi nigetha ona twambe tutaukwo kiu nikiri ndagitari agikurigitari akwirire lupus niki ajirire ni murimu affectaga immune system ikaja kuhurana na mwili waku wagia murimu ukauhigicania nongi ru ukoragwo ho gatagati ni giki kana ni giki ru ndungimenya exactly niki so murimu uyu ri ni watwirora attack immune system yaku kuguo immune system yaku ni guthie thi muno tate tariu guthija kana gukwanirira na mundu wina murimu different ni gukora ni ndanyita murimu no ti uria enaguo exactly tiate akauma na homa ni guka we ugi haya reke twambiririe na journey yaku Mercy ni ri wambiriirie kurwaraga riria ndambirie kurwara pio riria yari serious yari 2016 March ndokirire ngithamba nderora githuri ngiona part ino yothe ihurite hives ihanaga mathemitho but ni cia red na cibangite ta mathemitho muthenya ucio ukihituka ndaigua ni ndirawasho ndiracinacinwo muthenya wathira muthenya uyu ngiri igithira ikidisappear but wiki ndiathirire ngiukira ndi mwibu mwiri wothe moko sana moko tondu mo marutaga wira kuiba fiui undu uronekana ni uibite ngikoma muthenya ucio ngiukira na ndionaga ru ngiukira ru ndaibite pio undu tarona nginya guthi urathio ni kuiba riu ni ndagithire thibitari ngithi ya mbere ngithimo kila kitu makiaga transfer yo ngithi koma main hospital ngikoma admit main hospital kuni kwa ndekarie wiki imwe magikaga test cia kila kindu cia breathing system tondu he andu hakinyire ngiremwo ni ku breathe ngikirwo
ici cikiragwo guku ni ndaikarire no after 1 week nderirwo ni anemia aha na ngiheo dawa na ngirwo nyinuke but ngacokaga guthimwo kiwango kia thakame kiria ki mwiri no ndiacokire to ni ndambire kuigwa sawa no waibuka na waigwa riu ni ta wahona aha ni ndaikarire ningi njikarite uguo ri kwi muthenya umwe rucini ri kwari na kaheho uguo ngigwa guko nginya ndingioya iguru ona ndingioya gikombe kana nyite gikombe o ngithi kwi ndagitari ona ndambire kumuhurira thimu akijira hiyo ni arthritis akijira dawa iria ngunywa ruire ndanyuire ri ni ciakininire ruo na ru igigwire ruo no dawa icio ndaguraga ru icio nicio nda survive nacio nginya 2018 so nigetha umenyekane ni lupus waikara kuma 2015 ginyagia 2018 wow so all along urero ni arthritis marokero ni anemia marokero ni kiria kingi so at what point madagitari mamenyire this is lupus riu 2017 mweri wa itandatu mugwanjari ndugamite tu kurugama oguo mundu arugamaga ngigwa kuguru ni gwa tuika stiff kurwa kwa left ndageria gukunjari gukirega gukunjika ngithi ngikarathi ngicirie niki ngihaka dawa ngicina ngikatia hakutire change muthenya ungiuka riu oguo kuguru kwanjirirwo ri no dawa ni ndanyuaga no ru ngiona hatiri o iria cia arthritis o iria no cio ru ndiranyua ni ndaikarire ru muthenya umwe nigo ndanoticire kuguru guku ni kunenehire gukurego kungi nigo ndonire iki ni serious ngianjia ningi gucoka test ngiko test kurora kana maybe ni thakame clotete ngirorwo kila kitu marauga no thinjirwo mahakikishe niki ni ndathi ndororire ndaikarire mwiri ndambire ni ndarekire njikare na kuru gwikorwa rukuma mwiri wa mugwanja wenana wakenda ri ruo ni rwathire gugithirathira but no kwari kwimbu undu ngiahinyire uguo ugacoka na thiini nona mundu imbite uria akoragwo ikara wakenda hindo no ma test ndirekwo ru njururite nginya nganoga tondu test wekwo gutire kindu ironania hatire ndu ironania itironania ru maruga no mathinjire mamenye na ndathinjwo ndingi no nginya gwikara thibitari like 2 to 3 weeks nigo manjirite ni ndaikarire na ngikara oguo ngiyumagiriria ona ni ndathiaga lakini nirona mukuru ni kuibu muno kungi no ndathia to nderitwo thiage muno tokoro thina ni kwaga guthiaga December nigo ndathire St Mary's ngithi ngikimonia mbica iria huritwo makirora kuguru na tondu ndagitari wa mahindi ndari kwori ngirwo njoke kwi Wednesday no ndio ku ni ndambire kuigwa ruo muno ngiheo painkillers so ni ndainukire ngicoka Wednesday gwatuikite gwikwo minor surgery but ngicoka Wednesday ri ngikora ndagitari ucio wa mahindi akijira ino riu ndigukorwo i minor igwikorwo i major tondu thina uroneka ni munene ni ndahirwo muthenya ucio tu umwe last day nigo ndekirwo surgery yo na kuma hau riu ngiona ruta ndathira riu ni ndakinya mwisho riu ni wa tini ukuguru riu ona ndramenya kana ugathire ingi tondu ndramenya ndaikarie thibitari ta wiki uguo ngikara wiki na riu hindo ndaikara wiki kuru riu ni kwanja ni kuru tondu uriri ndirahaica na style kana ndaikara thi ni ndaikara thi nginya ndiuka gukomio dawa ni ruo ni maraga mikiha yani yari jani yari na ruo muno ni magikire test na ngirwo iyo test ya kuguru ri
ngamigira after deco test ya thakame nĩ nda connectirwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo Musila, Dr. Musila ucio niwe wa suggestire njĩkwo test ya blood ndeka test ya blood ndekirwo Lancet ĩgĩtwarwo South Africa after kwari sasa 2018 nĩguo rĩu result ciokire hau niho twamenyire nĩ lupus na hĩndĩ nĩguo tuonire twarorire kũgũrũ gũkũ kwarehetwo thĩna nĩ lupus ti thĩna warĩ ũngĩ rĩu kuma hau nĩguo ndanjire rĩu main treatment rĩu no amenya nĩkĩ kĩrakũrĩa rĩu hau niho rĩu ndanjirie rĩu hau process niho yanjirie dawa nĩ nyingĩ piũ ciarĩ nyingĩ na hĩndĩ ĩyo ũrarĩa ũgatahĩka ndũrarĩa igaikara nda ũrarĩa ciothe igana ulcers ikinyanjia hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndainũkire hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩ mũciĩ rĩu nĩ ndauma thibitarĩ na nĩ mũrimũ ũtara understand nĩ mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ ndageragia ku understand gwitũ nĩ ndirĩ ndona mũndũ mũrwaru ũguo niĩ ndirĩ ndaigua ndirĩ ndona na nĩ anjĩra atĩ nĩ mũrimũ wa kuinherit karigwo ndarutire kũ tondũ ndirĩ ndona niĩ nĩ ndagĩikarire na ngĩrwo rĩu nĩ ngwanjia gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magũrũ nĩguo athondeke kũgũrũ nyanjie rĩu kwĩruta gũthiĩ rĩngĩ tondũ ndũhotaga ndiahotaga rĩu na nĩ hĩndĩ wohorwo warutwo ndigiria magũrũ na nĩ werwo ũthiĩ ũgathondekwo magũrũ ruo na no nginya ũngĩathire tondũ nĩ ũkĩrĩhire anona nĩ ti mbia nini ũrarĩha mbia nyingĩ plus dawa plus kwĩna irio specific ũrarĩa rĩu ndũngĩrĩa irio ũguo no nginya include fruits greens na nĩ ũndũ wakwa tondũ ningĩ itanekwo tũcoke thutha hanini itanekwo surgery hĩndĩ ndathire St Mary's kwĩ Wednesday ndathimirwo thakame ndũngĩthiĩ theater ũtaroretwo kĩwango yarĩ 5 yarĩ thĩ piũ na nĩ ndekirwo no rĩu ndambire ngĩheo thakame ngĩcoka ngĩkwo rĩu no nginya ingĩandire indo iria cikuongerera thakame tondũ mũrimũ ũyũ nĩ affectĩte nginya kũrĩa gwakwa ata ona thaa ici ndirĩ ti atĩ ndacoka ti wega ũrĩa mũndũ agũarĩe tondũ sometimes nonaga irio tu ũka lose appetite hapo tu rĩu ĩyo nĩyo yarĩ struggle ku include icio ciothe irio-inĩ na dawa ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga na ndwagĩrĩirwo nĩ skip na clinic no ũrathiĩ clinic ti ĩrĩa ũrathiĩ ya kũgũrũ ũrathiĩ yaku na clinic ĩyo ũrathiĩ nĩ ũrathiĩ ũgathimwo still kidney kana ina thĩna tondũ nĩ mũrimũ affectaga nginya kidneys nĩ affectaga kidneys mahũri so no nginya ũgaikara ũgĩthima no nginya ũgaikara o wathiĩ clinic after 2 weeks or 1 week ũgathiĩ ũgathimwo na ũinũke na dawa winũkĩte dawa nini nĩ cia 9,000 mbeca nini nĩ 9,000 nĩtũgũka hau Mercy no ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũrũgame o hanini tũnyitĩte ũgeni Mercy Wangari na Mercy Wangari aratũra na mũrimũ ũĩkaine ta lupus ndũgathiĩ haraya nĩtũracũkĩrĩria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. AMG Realtors rĩu tũrakũrehera na Nyuki Bustani Phase 4 ici nĩ broti cia 50 by 100 ndagĩka 20 tu kuma taũni ya Nanyuki. Broti ici irigicĩirio nĩ ũthaka wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya, Loldaiga Hills na Aberdare Ranges, Mount Kenya Wildlife Estate na Mayani Housing Development irio hau hakuhĩ. Nĩ kũndũ kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation
Vodafone. Broti ici ni ciringi 249 no ukigura cash tugakuhe offer ugacigura na ciringi 200. Bei ino irugamiriire marihi mothe kinyagia makugarurirwo title. Warikia kuriha tugukuhe title yaku kwa ihinda ria thiku 60. Kwigwatira broti yaku araniria na Martin kugerera 0716 490-653 kana ucerere rurenda rwitu nirwo www.amgrealtors.com. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. Gicunjĩ gitu gĩa kerĩ tunyitĩte ũgeni Mercy Wangari thĩinĩ wa tabarĩra ya metha ya Kagoni, na Mercy Wangari aratura na mũrimũ wa lupus. Ũyũ nĩ mũrimũ ũtoĩkaine mũno na ti andũ aingĩ mũno maũĩ, no unfortunately nĩ ũranyita andũ, na andũ acio magakorwo magũtũra na mũrimũ ũcio mataũĩ, na nginyagia mandagĩtarĩ rĩmwe kũremwo kũdiagnose mũrimũ ũcio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ waigua mũrimũ wa Mercy wakuire mĩaka 3 ũngĩkamenyekana nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Mercy, hihi tũgĩcokereria rĩ, watwĩra nĩ mũrimũ ũtũraga naguo, so that means ũkũnyua dawa o mũthenya the rest of your life? Haya, number 2 rĩ, nĩ ũrĩ iria twĩtaga flare ups, as in kwĩ ũndũ ũngĩ trigger rĩngĩ ũgatũma nĩ wanyitwo nĩ flare ups fulani, na hihi cikoragwo cirĩ irĩkũ? Flare ups ciĩkwo muno wacenjia environment. Kũndũ kwĩna heho niĩ personally nĩ ũkoraga nĩ ciara nĩ cirarega kũruta wĩra, like ikaimba. Rĩngĩ ũgakora nĩ wimbire haha ciaimba ũndũ ndũkũhota kũnyita kĩndũ kana atirĩ ũndũ ũngĩhota. Alafu wiguaga tu ũrugarĩ, joto, ũrugarĩ piũ. Na kũimba rĩu no wimbe haha, no wimbe ũguo like hivyo. No ti kũndũ kũngĩ. Rĩu hakwa nĩguo rĩu thaa ici ikoragwo. Atĩ wauga joints? Joints sana ona tiga joints, no na ta haha no wigue nyama nĩ atuĩka stiff. Ũguo na rĩu hena karugarĩ kangĩ kena ruo. Si sana joints, no nyama-inĩ. No he times ningĩ ingĩkũnyita joint yũke haha, yũke lips-inĩ, like nĩ roraga harĩa ĩrathi. Na ta rĩu ingĩanjia kũimbĩra haha no nginya make sure nĩ yarĩkĩria haha. Haya, kwĩ ũndũ ũtangĩka, kwĩ maũndũ ũtangĩka? Kwĩ mawĩra maritũ, mawĩra maritũ guoko gũtiendaga ũguo. Joints sasa hau niho joints cingagĩrĩra waruta wĩra mũritũ wakua kĩndũ kĩritũ ũguo. Na ĩngĩ nĩ ĩrĩa ũrakoma wĩ mwega no ũgĩũkĩra rũcinĩ ndũraigua tiwe, ũraigua tiwe, nĩ ta mwĩrĩ wene wĩnaguo mũno ũguo, ũraigua wĩ mũrwaru ndũramenya nĩkĩ ũguo, na ndũramenya nĩho ũrwarĩte, na ndũramenya nĩ ha. Mũndũ aikaraga ũguo, rĩu we ũtoĩ nĩkĩ, rĩu ikaraga ũguo ukiuga no kũnoga, but kwĩ mũndũ ta niĩ rĩu njũĩ nĩkĩ nĩmenyaga nĩkĩ kĩrako. Sasa nĩ yanjia gũcoka. Haya, Mercy, nĩ ũkũnjĩrĩte ndwendete handbag? Niĩ ndiendaga gũkuania indo. Ana handbag nĩ njiguaga ĩkĩnogia mũno, ĩnogagia mũno, kwanza ĩngĩkorwo ĩ nditũ rĩ, nĩ ĩnogagia mũno. Na ũngĩngora nayo ndingĩcenjia ũkarigwo nĩkĩ, kana ngamĩkũnja ngamĩnyita ũũ. Tondũ nĩ ĩrakũnogia kĩande? Nĩ ĩnogaga mũno ngaigua nginya ruo. Wow. Haya, Mercy, ũtwĩrire you're a mother wa kana kamwe, ta tũhe journey ya gũkua nda na kũgĩa mwana rĩ, wĩna in mind wĩna lupus rĩ, how was it? Okay, at first yarĩ scary tondũ ndagĩtarĩ rĩrĩa ndathire kũmuona rĩa mbere rĩ, anjĩrire andũ arĩa makoragwo na lupus makua nda rĩ, no nginya mambe mere ndagĩtarĩ. Rĩu ndarigagwo ũrĩa ngamwanjia, hau harĩ na gathĩna. No nĩ akĩhapenire na ngĩra ndagĩtarĩ
akijira kindu wagirwo ni gwika ni gufuata uria ndakwira urie wega na dawa cia kunywa iti affectaga icio dawa iria hydrochloroquine iti affectaga nda. Jane yakwa ndari njuru ni ndikiuga ni he undu ndonire muru no mwe no nginya kuna kwi test mundu eragweke nio magiciwe ni iriko no ni ciakwa ciothe ciari njega hatiari thina no mwe na ndikiuga Jane yo ni athumburire ona hanini. Na gwakinya ni ku breastfeed yo wega gutire thina. Haya, finances ni murimo we goro go treat we goro muno tondu ona ndathire Kenyatta ngiro NHIF ndi urugamagirira so ona dawa wenda gurute bia ciaku nona wathi Kenyatta to ni clinics tuthiaga Thursdays every Thursday every Thursday after mweri after mweri kana warwara time Thursday uthi hindi no gugiona ndagitari ucio wathi ni ukuriha hebi urihaga iyo ni consultation no dawa uthi ukegurire so dawa ni koragwo expensive muno na test itathiraga na test ici bado no expensive muno tondu nona ru o magutumaga Lancet ni makogoro muno megoro ri ukona mundu utari na hinya munene sometimes ni arathia kuga ana ndiguthi test icio no ninge dawa nacio ciegoro dawa consultation na test icio ciegoro na uria wiritwo wikare tondu kila kindu hau ni bia tariu ri ni wihakaga sunscreen no nginya wihake sunscreen iyo mundu wothe ukona lupus iyo to ni affectaga skin ugakora mundu ni agite na butterfly rash apa he andu magiaga ru wiragwo wihake sunscreen iyo ugithii riũa-inĩ na riũa-inĩ ti handu ungikara ihinda iraya ndungikara muno tondu kuraringana na uria ngothi yaku ikihana na iroya riũa riu wow masina tondu mwana ni demanding ena tuwira tuingi mara ni aregire gukoma utuku mara ni arenda kuhurirwo nguo ciake. How did you manage? Yari hinya no na sasa kukorona my mom ni aradora ni andeithagia muno so riu kuhura nguo kwari na hinya no kona rimwe ona Ngai ni arakuigwira tha ugakora hindi ona niguo utari murwaru no ni urekira tuwira no ukamenya riria tu murimo uyu ugokira ni ukaona thina riu mundu ekaga undu twena hope rucio ni ugakorwo tugwikwega Ngai akuigwire tha ukire wi mwega urute wira waku. Ni unogaga muno mundu anogaga muno niguo na ni urakoma ukire wi munogu na gutire undu wikite yani kaundu tu kanini kwanza ungiruta kawira urute ta ndagika 10 ukaigwa nikijikare thi mundu ni anogaga muno. Wow. He uguo muciari ahota gukorwo na mwana murwaru lupus hihi na tindaga kimukuma ringi ni githayo niki tondu aingi meragwo ni thayo aingi ni muguta ni wira uriku angiruta na nona riu aria ringi ni kuri aria manyitagwo ni murimu uyu manenehete no ugakirigwo tiriri hindi ndarari mwega hindi no atuika ni arwara niguo atuika lazy koguo andu magirwo maka understand ti kwenda ni mwiri niguo wikaga uguo na murimu uyu na ndungihota ku control. Masi tukiingira thiini wa social life yaku uroneka wi mwiritu munini na wi mwiritu uratura na murimu wa lupus. How has it affected rigi urata waku wanahika hihi affected atia muturire waku wa social life? Iyo affectaga muno. Okay,
tondu gwakinya ni friendships ni ukoraga ni wa tearata tondu matira ku understand mufagite ondo ni tugacemania ama ni goka nigakura ni eguka ukamwira ni sawa ukathainya agakinya masi no ndiroka sasa saa hiyo we ukirire na mirimo yaku riu ni wibire ukariguru yoka ekunyona atia ukamwira ndiri kuo ringi ni muracemania ugokira wi muno gukira wi murwaru sometimes ukagira ukigwa githuri ni kirito rukarigwo rungumwira atia ugakora urata wanyu ni wathira pio na ndakenda kumenya niki giguthumburaga sometimes ona stress ni tumaga murimu ucio ni triggerga murimu ucio koguo ni mundu ni eragwo avoid stress so ugakora riu ningi ni ndona ni ndamuhitiria stress ikaingira sasa igakorwo worse igathi wiki igiri ndina mathina mo ndi njikaraga nyumba ugikara nyumba 2 weeks utari wauma tondu renda andu magukuona makuonete ni wibire yani uhana tu uguo tu tuma tu uhane tu yani mtu tu mgonjwa kabisa wow lakini you've overcome it na nikioraria na ithe haha twitikirie tombe turugame o hanini tu nituracokereria thini wa gicunje gitu gia gatatu tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi haria tunyitite ogeni Mercy Wangari na Mercy Wangari aratura na murimu wa lupus. AMG Realtors riu turakurehera na Nyuki Bustani Phase 4 ici ni broti cia 50 by 100 ndagika 20 tu kuma tauni ya Nanyuki. Broti ici irigiceirio ni uthaka wa kirima kia Mount Kenya, Loldaiga Hills na Aberdare Ranges, Mount Kenya Wildlife Estate na Mayani Housing Development irio hau hakuhi. Ni kundu kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation. Broti ici ni ciringi 249 no ukigura cash tugakuhe offer ugacigura na ciringi 200. Bei ino irugamiriire marihi mothe kinyagia makugarurirwo title. Warikia kuriha tugukuhe title yaku kwa ihinda ria thiku 60. Kwigwatira broti yaku araniria na Martin kugerera 0716 490-653 kana ucerere rurenda rwitu nirwo www.amgrealtors.com. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. twacokereria thini wa gicunje gitu gia gatatu gia tubarira ya metha ya kagoni aria tunyitite ugeni Mercy Wangari. Tukiambiriria ngwirire Mercy Wangari anjirire akoro he undu atendete na we handbag na mutumia na nitaciobanirio hamwe akoro he kindu atendete ni gukua handbag tondu ni mwikagira ruo runene muno kiande-ini giake mana na murimu uria aratura naguo, murimu wa lupus, na nikio ari haha go create awareness iguru rigie murimu uyu wa lupus. By the way, Mercy, ni muri support groups sheko no ugakora ti active tondu ni giari ni atirire ya ndeithia so ni higurite yakwa and hopefully from January higure organization yenye iri kinyagira ria mena murimu ucio na matingihota kwirugamirira either dawa kuona dagitari yani nataka ndrenda go spread awareness na kumera ti wega kwihitha tondu ti murimu atiki ni ukuona dagitari ni gukuhe dawa na ni ugwika maundu maku uri na kirigiriro na riu ri watira ni uhingurite Facebook page etagwata Together Let's Fight Lupus. Together Let's Fight Lupus. Haya
utwirire muciaritwo muraigana kwanyu? Turi atano, airitu atatu na manakeri. Wewe wakaigana? Wa mbere. O we niwe first born? Na gutire mundu ungi uri wonekana na such condition? How do you when you are like you're out of place, like undu uyu tini wagirirwo ni kuhanikira uguo? Yeah, as a first born unenya no nginya wigwe like nini nijagirwo ni gutikia ya ciana ici ingi arafu ru nona murimu no akunyita mundu mothe ni marugama then kwika kauria kangi gakoragwo na thutha wa kari kinini tu kwa nini nikindekire kaidehirie no nginya ukorwo na tumeciria tatu no gwito ni turi ahoi Ngai ru mbanga tu ni hoyaga na gera Ngai ni wega to nidakimenyire na nideetikirire uri hana na toko kwitikira ni gutumite hane ugo hana. That's true, yes. Ru ni na mami ni ajikiraga hinya na aria mahoire nanie mahoya ni mo matumite ginye hau. Masi, are you married? Ukihika muthuri waku nioi condition ile winayo? Diabete ngamwira ndamwirire thutha-ini no tiate ni thutha-ini ati wa miaka pana wiki no ndari na thina. So he supports you? Gitumi kia wage kwamba kumwira hihi? Gitumi ni giki nona ta uguo ngwirire arata ndungimera exactly niki urahetukira no wo ndafilaga niko na feel hivyo ngona rigi no ndimwira je kuni judge rigi ni mundu muguta ndekago no uria tureciria tiguo gutanaga ni etikirire na ki understand. Okay, na hihi ri wanacemania na mundu agago stigmatize ni undu wa murimu? Okay, taru hidio da thijito maguru kuguru guku sorry ni wacemanagia na andu magakurora ukaigwa mundu gatiriri kana ni cancer nona ukarigwo kaige mundu arorite guo niguo eragwo yani to on your face agakwira uguo kana akoria mundu twinake ukaigwa ni mahetuka akoria ni mwiritu kari cancer wa yani undu cio no atumaga njigwe kai tokorwo ni ongahithwo nona no tondu ndakimenyete tiori ndogaga no mundu wa thi ndungikimucenjia ni kwaria na ningi ni akona Ngai ni akuhonirie no akaria ona hindi yo so iyo ni heart no you just let it go. Aya kwi mundu wana kwamuka hihi agiciririria ati murimu ria winaguo no umugwatie? Okay, kwi mundu ajoriti tiriri ati ucio murimu to ni ndamuhere story ngimuhe story yothe akijira hi ucio murimu ri no ugwatanio ngimuti murimu tere ureciria uti murimu wa kugwatania no tondu ni andakaririe ngirikania nake tondu hindi ona ndiahonete afu mundu akwire uguo ukamba kugaca uyo na ni kunyongerera stress wacha nike tu demo cancel nike tu aikarie na ni ndeikarie. So hihi Masi ukiariria mundu uratura na murimu urio wothe angikorwo ari naguo uhotaga atia kwiyukiriria okiroko ukauga I'll face the day with a lot of courage ukimenyaga hena mutharaba winaguo ukoragwo kuwete na ni mutharaba wa murimu? What would you tell mundu ucio ringi gwakioragia riu gwakianiki tondu ena ndwari iramuthinikania kana hihi akoria njagire gukua niki uni ati ungimwira what is that one thing itumaga ukire no gukira no face the day with a lot of courage? Ngirora kuria nyumite ri kuma 2015 2016 iyo yari jani yari na ruo na ngikorwo ni nda overcome tondu ni ndi mundu tare wako mathibitari ndiri ndagia thina wa mwiri
wambirio rimwe pap na gikinya haria nginyite thaa ici ni no njire mundu like hoya Ngai akuheage hinya ndukamakio ni rucio Ngai niwe wi rucio rwaku tungikara tumakite ri twikare tukimakaga ati anga ningoragwo na thina uyu ningoragwo na uyu utire ndungika muturire-ini uyu no nginya wihe hinya no umenye we wina ruo ruru kwi ungi wina ruo runene gukira so no matter what we endelea na maisha yako we kuwa tu mtu wa kujicomfort na we itikire piu ndukemene wende wow haya Mercy awauga group yaku itagwo Together Let's Fight Lupus na no insist kwanza airetu majoin tondu murimu unyitaga airetu sana kuma miaka 18 to 45 athuri ni mari no ni umwe but airetu nio affectaga muno airetu so majoin muno aya what would be those telltale signs ungirora uge nakorwo ndagitari wakwa ndari arani suggestira lupus nigumu suggestira nigetha maybe I go through that test imenyekane kana nio okay lupus ni ukaga ihana arthritis ni urigwa ni ukuiba he mundu ibaga ugo ndaibite ndagitari ni ajirite ati he mundu nginya njwiri he munyoka na nona na rash iyo itago butterfly rash yukaga haha uguo icio nicio main na nona guturo ni joints iyo ndukariganirwo ya joints sana ya joints wow hedino yothe ri ngika research yo ya lupus ndironaga rĩngĩ nĩ mũrimũ ũhĩtanagio na mũndũ gũkorwo arĩ na HIV tondu even the HIV nĩ compromiseaga immune system ya mũndũ nĩ wekagwo test icio cia HIV test kindu kia mbere wa thibitari no nginya wiko yo test na wiko test ingi o makiwaga ni hii nino no runo nginya iyo ya HIV no nginya wiko but ni mahigicanagia muno na arthritis sasa waigwa handu rahutanio na arthritis umenye uragwira handu gatagati umenye riu hau no nginya wone ndagitari wow thengiũ mũno Mercy nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ bold enough kwarĩrĩria uhoro wa mũrimũ kaingĩ utakoragwo uwikaine mwiroreri na ngehoka uhoro uyu ni uraũnyita na ũritũ na he ũndũ ũmwe Mercy agweta igũrũ rĩgiĩ mũrimũ uyu gũkorwo kinyita atumia mũno gũkĩra athuri koguo ni wega angĩkorwo wĩna signs ta icio please seek help ona no suggestire ndagitari waku angĩkorwo ni ũgĩkĩtwo test nyingĩ na gũtirĩ ndũronekana no suggestire ndagitari waku whether you can do a test for lupus na ni ũndũ wa go support Mercy na awareness ino ambĩrĩria go create ya lupus please no like page yake wa meta Together Let's Fight Lupus Together Let's Fight Lupus wa search Facebook ni ukumiona na no waranirie nake kuhitukira that page na rege agikuonererie ndagitari ungiona kana hihi dawa urionaga atia maundu macio mothe tondu ena that experience na hau niho tugukinyia tabarira ya metha ya Kagoni tugukinyagira imwe kwa imwe kumagia mwena wa Ndenderu tukiaria na mundu gwitwo Mercy na tukirikiria ngakuririkania please itikira go subscribe na go comment thini wa rugano ruria twakurehera muthenya wa umuthi ni njitagwo Monica Kagoni ugie na utuku mwega.